Taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, namba nene ya Kenya makoneka gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kumagara, aingĩ makĩoneka gũcokereria gũkũ kuma icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter. Mĩhang'o ĩno ĩkoneka gũkorwo ĩthingithĩtie mĩhuko ya Kenya, thogora wa tigiti ũkĩoneka gũkorwo arĩ guo wa mbere kũrika mĩhuko yao. Mbeca iria tuongereire nĩ mbeca nyinyi mũno, tondũ no ciringi 50 gũthiĩ Naikuru, tondũ tene tũrarĩhagia ciringi 350, no rĩu tũrarĩhia ciringi 400. Imepanda sana. Na afika Nakuru nienda tena Marigat. Tena Marigat nitakuta tena imepandishwa bei. Kutoka hapo tena naenda interior. Huyu ambaye nimesikia sasa ni 200 to 400. Ni mbali, imekuwa bei ghali sana. Thina wa marĩhi ma tigiti ũkoneka gũkorwo cũngĩrĩirio nĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta ma ngari. Rĩu ene ngari magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga o kuongerera thogora. Na ti atĩ nĩ ũrĩa ciratũteithia mũno, no ũrĩa tũrona atĩrĩrĩ, handũ ha gũte athii nao matirĩ na mbeca rĩ, twambe tũmarĩhie ciringi 400 o nginya hĩndĩ ĩrĩa maguta makagũithio, nĩgetha tũcokie bei itũ ya kawaida. Arimũ ona nĩ irarega gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga nginya maguta, na angĩ makauga thogora wĩ igũrũ. Rĩu nĩ ingĩhoya thirikari tu matũrore na ritho rĩa tha mũno. Imeongezeka hadi natoka hapa Thika nikienda Nanyuki na fare imeongezeka, na bado kuna mtu anaingia na huko ndani. Tungependa tu mtu angalie kama wana. Akenya makoneka kũruta thirikari mahĩtia kumana na gũcenjia kwa mathogora maya ma maguta, rĩu makiuga rĩrĩa mathogora maya mongererwo, thogora wa maũndũ marĩa mangĩ ũcũngagĩrĩrio kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũhutagia mĩhuko yao na ikĩro nene. Nĩ tũraga mwĩhoko maguta nĩ mekũgũithio, tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa maguta maragĩte matanongererwo bei rĩ matirarĩ kuo, no hĩndĩ ĩrĩa marongereirwo bei rĩ rũcinĩ gũgĩkĩa gũtirĩ petrol station itararĩ na maguta. Rĩu ithuĩ no tuge maguta maya nĩ ta mongereirwo intentionally. Serikali iangalie wananchi. Wanaumia sana sana sana. Sasa huko Marigat tunalimana na mafuta. Generator. Sasa hii mafuta imepanda. Tulikuwa tunalipa na heka 2500 per acre. Sasa hii nasikia imefika 5000. Wakulima tunaelekea wapi? Nditi makĩria koneka ĩkũrĩire aciari maitho, makĩria arĩa makĩria gũcokia ciana thukuru-inĩ cia mũthingi na cia secondary. School fees ndio hiyo, pocket money ndio hiyo, tena fare itakuwa ngumu kwa wazazi. Kũringana na aciari aya, kũrĩ na ũhotekeku wa aingĩ kũremererwo gũcokia ciana ciao thukuru ikĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte kumana na ũhũthũ wao wa mũhuko. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.